Iria rĩrĩ rĩa Magadi rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ rĩgucagĩrĩria ageni magĩũka kuona nyoni na nginya cumbĩ. No rĩu arĩa maikaraga hakuhĩ narĩo na kũrĩramata marĩ na guoya, na guoya ũrĩa marĩ naguo nĩ gũthũkio kwa iria rĩrĩ rĩa bata harĩ bũrũri wa Kenya kumana na waki wa reri ya Standard Gauge Railway ĩrĩa ĩkũhĩtũkĩra hakuhĩ narĩo. Rĩu marenda mabundi arĩa magaka reri ĩno matigĩrĩre tĩri ũrĩa wenjwo ndũnathũkia iria. Mateta maya maraheanirwo mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩirio mwena wa Satellite Naivasha. We seriously want quality of work to be considered so that the drainage is handled in a way that we don't have 2 times or 10 times more volumes of salt of silt coming into the lake. Arĩa mĩgũnda yao ĩkoywo nĩguo reri ĩno ĩrĩkie gwakwo, nao marenda maikare makĩmenyaga thirikari nĩ ĩkũmatangĩkĩra handũ ha kwanjia kũgucia igũrũ rĩa marĩhi ma mĩgũnda yao na nginya rĩmwe gũtwarana igoti-inĩ. Nani atakompensate shamba zetu na tutalipwa kivipi, na utapata land zetu zingine hakuna title deed. Pia sisi kama railways tumeambiwa na serikali, tumeagizwa kwamba lazima tuhakikishe kwamba compensation imetendeka, ndio pia wakati tunaendelea na mradi raia wa nyinyi ambao wamehusika lazima muwe mmepata haki yenu. Rĩrĩ reri ĩno ĩrathiĩ na mbere na gwakwo, aikari amwe nĩ makoretwo magĩteta makiuga matiarĩhirwo thutha wa reri kũhĩtũkĩra mĩgũnda-inĩ yao. Kwa mũhiano, aikari a mũtitũ wa Ndei na aikari a Naivasha matirenda kũgwĩrwo nĩ mũtino ta ũyũ. Reri ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya mũigana wa kilomita 472 ĩkuma Mombatha gũthiĩ Nairobi na ĩtanyĩtwo kũnyihia thabarĩ ya athii na mĩrigo kuma gĩcũa-inĩ gũka gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.